Njuguna wako ni njira ati unajua nikiwa mdogo. Kama wewe mdogo. Just the other day. Lini? Yes. Nikiwa mtoto. Either millennials to get curring. There's a time most homes twaiganaine muno. Eneo ngirio muthi rugongo you can tell between this family, this house and that. Niona aria ni mabateire aria me level no. Yes. No kwi hindi ithuothe twaita turia kirathi kimwe. Yes. Everybody. Yes. Uti mundu watwika ati neone kate no tonga. Ithuothe kanyumba ni ka ndoro. Yes. Na cirathi ithirite on the go. Yes. And of course we hope everything becomes andu mabururuke magere kwagere maundu magere. Now hey challenge twakoragwo nayo growing up. A home was an entire ecosystem. wale ta mutito wa maundu maingi me hamwe. Yes. Kwari pets and pests. Nyamu iria njige. Yes. Cigetwo na gitumi na cia kwirehe na cia kwiiga. Yes. Yes. You see, these young people don't understand. No kiraga rucini hari oguo muteini unyiteire ruthingo rwa nyumba ri hena bobo hau egwaka. Yes. Irekie matumbi undisturbed. Yes. No kora to bobo million twacoma etari ahutio ni mundu kwaja he bobo iho yathondekaga riri ti rurenda ruru porous yahana atari katini kia hoiti kenyitu na ciana ciahithagwo matumbi mahithagwo thiini. Yes. Yes. Riu no akirago guo kaugo tarure ukona bobo million naite ciacomoka ihana rukungu ukamenya we ni wa interview na incubation na incubator ukamenya guest station ire ndena kinya ndeno weka atia no me interrupt umuthi ububwete ondegia kanyumba mumirore that bana wa mirora goguo ikara hau ukame thiko ikara hau jeri ukaigwa riu curiosity yaku ugathia gatarura na ni waboeka muno tarurite wakora ni ciaumire Nizio magarire nginya toi. Yes. Na cigwaku. Yes. Uri okomaga. Itangori ire. Hecio cia na helicopter. They were in every home. Yes. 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 Na cia kiaki. Yeti na thina. Yes. Ukomete guo iwa ya kuingira iniuru. It was an ecosystem. Yes. Ona gwakimeraga mukondo rungu riri. Yes, warire ikorofia. Yes. Ukigwo gota gutwara kigikiria nja kibego nja ukinyuguta rungu riri. We okira rucini rume ukarigwa atiri, what is this yellow thing? Kube muhembe ni hindi wakinya haria ha phototropism. Yes. Ugetha utheri. Yes. Kamba tuite gaceke. Yes. Yes. Boso ciaragira bedroom. Yes. Yaina thina. The pods. Yes. No ri hitha githeri na hi uthire wa iya gitari kiratheruka wega. Yes. Boso ira ingirio rugari. Kiria bebe tari rakua endosperm. One. Karege thini gakoro. Egathunduka. Yes. Ugakoro bedroom na muno ne kwa ihe. Kwena tuta. Yes. Ono tukatifange wega. Yes. Rendea. No gwikwo program ino weka oremi. Kayo kamuremi. No thika yo kamure. Kwa ihe bedroom. Yes. Yes. Wekurete nginya mweu. As if that is not enough, ni kwa ina kindu gieto parasites. Parasites ni toro maro mito tabi turiaga tukanyua thakame. Exactly. Yes. He kindu gietagwo nda. They were even fashionable. No one used to give a hoot about it. Dana ge. Lado matiatina ya tondu riri. It was as simple as shave your hair. Yeah. Weja jureo. Yes. Yes. Then hey magathi. Waikaraga ni ugekiro documentary ni sa Attenborough. In this small child's hair lies a creature so unique. Heavily dependent on the young men for survival. At night, they're active. During the day, they're entirely nocturnal animals. And what did a model tenguraga? Yeah. Yes. You had to have a scratch somewhere. Yes. Bakoti dutu. Eda. Bakoti da. Some very
very creepy and stubborn creatures called bed bugs. Ngũngũni. Yes. Yes. And they used to have a distinctive smell. Kamunungo we gatari kagira nginya umuthi. Yes. Yoragwo ni rutaga na kana yarutaga kamunungo gatari kega. Yes. Ngũngũni nacio, you would not see them. You would only hear them attack. Yes. Okay, gurumeto wa girie kororo gwo wakie tawa. Nothing. Rutire kindorona. Nothing. Yes. Na rutania nginya miariro yo yothe gutire handu ungiona. Gutire kiona ki ungiona. Ari icio. Yes. Ndutu ni twakirutagwo. And thanks to Hadi Kenya kama wa ndutu ta ciahani ta ciathira. Ni ciathira. Still there but not as common. Tene ndutu ciare fashionable. Mucio tare ndutu ri. Ni andu moyo goikara hega ni andu ama Jew. Ona wakigua kairitu akau hari. Gakiendeka mucie kwanyu tonde karamenya kuruta coguo ndutu. Yes. Nduteno. Mari wani. Gaka ni kega. Gaka ni kega. Yes. Ikia gaka. Itonde karamenya kudirwo na pest. Yes. Nende kwa riri. There was the pest of outside and inside. Sheta endoparasite. Yes. Yes. Ciana jana cia thiini. Yes. Yes. You used to be an entire ecosystem kwa jakihi. Tondu one Goku jari. Wina nda. Yes. Age. Yes. Ngeitikire goko itirakĩona kacia white. Ngene matumbĩ. Matumbĩ ma nda. Na kaingĩ makorwo mũtwe mũno tondũ nĩkuo cikotha kwĩhitha. Yes. Na twathi barĩndi-rĩ nĩ ciaumagĩra mũno. Wega. The time rĩrĩa wĩ andũ-inĩ. Gathũndia yoka balcony. Thithi-inĩ gũthario. Thithi gũthario. Mwĩ barĩndi. Yoka front porch. Ĩkĩroragĩra mũtambũrũko wa Nyandarua. Yes. Yabe on a view. Yes. Yeah. Ado daya. Gai, geke nada. Andũ nĩ ũndũ mũnene. Wekire wekona ti kũmĩruta. Nĩ kũmĩthoga ĩcoke kĩ? Ĩcoke kĩmamo. Ĩcoke mũtitũ. Na kũrĩa atumia akũrũ marutaga nda makamĩrĩa. Yes. Makauga ndũngĩ tie na thakame yakwa we. Haiko igĩo-inĩ rĩake rĩrĩa mũthangiria. They would literally eat them. Yes. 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 Kware icio. And there were the internal pests. Yes. Yes. Internal nacio itiarĩ thako. You cannot even describe them. Yes. No ciatũma andũ mahane tarĩ tũtonga tũnini. Yani kahĩĩ kanini kerĩrĩire indo ciako. It even used to be worse in girls. Yes. Nobody got there. Gati kanini kairĩtu kĩrĩa. Ti kanini gũkorwo ge condition-inĩ ĩyo. Tondũ gatagakinya goro hau. Yes. Makarigo kaĩ society nĩ yaya nao matire itherũ. Nĩ njoka. Minyo. Nĩ minyo. And it was as simple medication. Yes. No nĩ waikara na njoka icio. Okĩrĩa rĩ cietereire ũũ. That is why we were ever hungry. Yes. Watũra wetha matunda because you are eating for several creatures. Ũrarĩa ũgĩgakinyĩrwo nĩcio kĩrĩa gĩthĩ nĩ kĩambe kĩhũne. Yes. Yes. Ona njoka icio nĩcio ciambaga kwamũkĩra cia mbere. Rĩu we warĩa residue. Matigio. No, some of us have supported the ecosystem. Yes. Entirely. Yes. Rĩu kama mama wanyu mwatuĩka very concerned. Wonete ũtheri. Agoka gũkũnyĩrũbia kona ciana itakoragwo njoka. Agathiĩ, you know, there were these city council hospitals kwa yana dawa cia njoka. There was thirikari nĩ ekire campaigns. Yes. Mũkareherwo dawa itũra igima. Mũkerwo mũmerie. Yes. Na mwameria dawa icio rĩ, you will be banned from the latrine. Of course. So that there can be evidence in the farm. Yes. Heno ndũ itarĩ ndamenyete gĩgĩtũma gwĩkwo ũguo. So that they can know. Na ciataragwo ciake. Well, it was not a very good process. Ona ũtagĩtĩkagia mũrigo ũcio ũkũhithĩte yaku nda. Oh, it was dire. Yes. No rĩu Gen Z yakwĩ matoĩ nginya ũhoro wa njoka nakĩ. Matiĩ kũrĩ njoka, mĩnyo, ndangũrũ, matiĩ kĩu nĩkĩ. You see even modern the medication ya worms rĩ, it breaks them down. Yes. Ndĩngiuma mzima mzima. It breaks them down. Cikauma just like ordinary excretion. Yes. Tene rĩ gwĩciria yakoragwo nĩ ta marathioni. Wamemeria ũguo
Cikara nĩ gũtho. Nĩ gũthonga. Yes. Na ciarĩ mannerless. Nĩ ciathongaga nĩ ciauma nginya wĩkĩrĩa wĩ thabarĩ. No, they were bad. No, we are from the struggle. They were horrible. You cannot even describe the entire ordeal. Andũ amwe twĩtũkire maũndũ maritũ nĩkĩo twĩrĩagĩra. Kaikathi ũka relax. Yes. Wamenya kũrĩa umĩte. You have house reptiles in your digestive system. Nginya ũkarigwo ciaikaraga kũ. Wewe woneka wĩ mũhũnu. Kumbe wĩna kanimofa nĩ njinda. Kanene ma. Kanene. People used to say, hey, kawatongire atĩ. Ende atongore ũrĩa wĩ-thĩinĩ rĩ. We. Tondũ gatanĩkana nĩ gũkĩra mũtwe. Yes. Ĩno ĩgĩkũrĩte. Let me tell you. Back then. It was really bad. Young ones would not understand that there is a time someone would go to the farm. Yes. When you come out there, you have left some reptiles crawling. White ones. With no surgery. Yes. Oko hoshokite. Koishire. Nĩ ũkoraga andũ marathiĩ gym. Apparently ndaiguire Bishop JJ akiuga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ũtarĩ kanyamũ rĩ, ũthiaga kilomita 20 gwetha irio. Na wagĩa kanyamũ rĩ, ũthiaga kilomita 20 gũcina irio. Iria wekera. It's the irony of life. Yes. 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 Nĩ ũrĩire mũno. Cingĩha mwĩrĩ, so you have to walk. Yes. Ũcicine. Ũgetha ũcine maguta. Na rĩrĩa ũtacire rĩ, you have to walk very far. Ũgĩthiĩ gũcietha. Yes. Yes. Rĩu gym rĩ, it's a new age thing. Oh, yes. Andũ aingĩ tũrairwo rũgongo na tũthiaga gym because of the fun fair. Yes. Tigũcina maguta. O tondũ nĩ gũbatiĩ gũthiuo kĩ? Gym. Because you have come of class. Nĩ ũraigua rĩu harĩa nginyĩte rĩ. Tũthendire. Yes. Na tuo. Na kĩndũ gĩtagwo peer pressure. Yes. Yes. Tondũ mũthoni angĩanjia gũthiĩ gym rĩ. No mwaka akĩgũcia Stacy. Of course. The other way round. Yes. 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 Tene rũgongo rĩ. Biacara ũngĩaigire ya gym. Anjie kwĩyarĩria wĩ iki. Acio no mũthĩ ũyũ bado gym rũgongo. Tijiokie. No, they are in the major towns. Yes. Yes. You see, kwa andũ meho na andũ nĩ ũndũ wa kwaga understand rĩ mauga nĩ andũ a bangi. No, ũngĩathire kuoya mahiga gĩcagi. Of course. Andũ makiuga nĩ gĩthukĩ. Nikio kiraruta wĩra. Yes. Uko nĩ mũndũ wĩire macuma. I know they use very rudimentary equipment. Yes. Yes. Thake mũtĩ wakoraga mwena ũrĩa gĩthuku na mwena gĩthuku. Yes. Yes. Ũgathegetha. Ici na ihiga rĩtiarĩrĩoneki rũgongo. Acha. Ihiga igima. Ũgathegetha. Kahoro rĩtigwatũ. Rĩtigwatũkana. Yes. Yes. Kaharũkia rĩu. Kĩmũtĩ kĩũmũ. Yes. Ũgathegetha mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu kanji hau. Yes. Andũ rũgongo maugaga atĩrĩrĩ. Hehe ũrĩa mwanake rĩ. He kĩndũ arahũthĩra. Na ti kĩndũ kĩhũthũ. You see, they will not understand. Inspiration yaku yaumire magazine watũmĩrwo nĩ tataguo. Kana wamĩoire gwa tataguo. Ndacerete. Ya bodybuilding. Yes. Yes. Weri. Ũkĩona ũreyona ũhana mbica ĩyo ĩ magazine-inĩ. Ũiyũrĩtie kũiyũria. No in reality wĩigana Jay Kahiũ. Yes. Meciria maraku marakwĩra ũimbĩte kũimba. Yes. Hĩndĩ ĩyo woire mahiga. No, we ũkĩciria rĩ. No nĩ ũrekwo ũkĩrora gacoka. Kaimbaimba. Yes. Yes. Gĩaku ti gĩcoka nĩ kamũnyongoro. Na no gathũririe kahihinywo biũ. Ũreyona ũigana Paul wa Big Mac. Kana security ũrĩa wa Waithaka wa Jane. No in real sense ũigana ndegenye. No ngĩoire mahiga wega kiumia kĩmwe rĩ. Nĩ wagĩa kũrũme bani. Yes. No ya kũrũme weird. Watu he kĩndũ kĩrabatarania ũtukũ ũrĩa. Nĩngũthiĩ wĩiyũrĩtie. Yes. Gathũri ke mbere. Yes. Yes. Na gũtirĩ gĩthũri, just your rib cage. No mbaru igĩrĩ ithatũ irogĩte nja. Yes. Tondũ wana ni maita mana. Yes.
wakira 9 wajiri waro wrestling yukona riu weri uhana riu eto John Cena yes Undertaker kanogi weto British Bulldog yes no ukadigane rwatiriri we roya mahiga no rire githeri na no hakoro hari nduthire wega waga ndunahuna wega you are not having proper nutrition. You see when you're doing gymnastics for bodybuilding no gymnastics ya fitness na ya bodybuilding eri ugi shoka na githori uthia yo utagatutura ati Jose gatutura the actual the real dutura yes ni he okay with a diet plan okay you need to cut down on this add some carbs carbohydrates you need to have proteins so that you can they can increase muscle you need to have some vitamins a lot of minerals zinc there is just your the rogori utire chitingioneka mukuru guchwini pana goja go today ko ina idoke hapana na goja go ya rogo ya kinya na marigo ma metato ochoke we yo ithia ciuma hau and you see I remember they used to do that for only one sole purpose. To be loved by the ladies. Of course. Yes. But the ladies would see you are torturing yourself. Niko yana gore uraga. Why ka pressa punyo kaiwa kuhuroka? Toronda tiado malaki sai tiado kidogo ginya 2 cups of milk per day. Lego toro deri kanu okuhero geishoka. Lugo tutiridagiria ni ondo aku. Okiagia mahiga hau. Zoko iria. Uzoka to kame. You would not convince anyone in the rural area, in your village, that you are doing this for fitness. Yes. So that what? What for? Uge kiatia. Tokwendia kana. Mufagi ukonyihia. Mwanake ni othokete. Yes. Waigua kwa jare uri. Ugu areka ri. Ugu ni gwe icimajaki. Ona kimani wana haria kiendari. Anjiri oro. Ni yaretha. Anjiri o. Wa guita ndo. Kijana mwana nga karuma. Ukaigua. Nikuraita nugo guku. Na ndwaria maraita andu. Niturecia ni anake amareo ithia suma. Maeka please apu. Masoasi mausifu malolugo. Tondu uria ndiraitirwo nie ne ndaiure guoko kuu ni kwa mundu oete mahiga. Nikumo. Let me tell you, no one would buy. No. It is stylish for you to kwa mahiga na gutengera. Uratengera niki wona? Why are you running? Yes. Why are you running? Igual mo, uyo gutura turuha guku ta murogi. Ni guturia turagia guku. Tugutire mahinya kwa onamo. Ina sara tugitwara iria 11 ri. Ako akinyite kaya hwe na agacoka. Niki akora wagitengera. Na ndakona mutungi. Uyu uri ungituria wega ritwa riu ri ni riri kaundu. Ni mundu ri atwetwo ri. Ni ngomira mwenyeri. Ndio we inspiration ni yakwira umie kavisha tukamweka magasi. Yes. Kamu mundu mu Black American woni ekete oguna gatheka. Yes. Okona inwani ya gukoro hano. Okarigana ndo meri. You don't even take fruits except when they are in season. Na maria magoa. Mere metie ginya nugu. Na makorobia nguire metwane korea. Na hende we ndwathomire hau mundu ucio diet yake ri iko ginya na kiwi, apricots, tomatumbe, na cauliflower, cucumbers, yakoro na broccoli. Gacoka kaigwa riu tigoko, chicken breast. Not just chicken breast. Yes. Chicken drumsticks. Very drumstick ya wewe ni ama maguo Simon yeri ahura ndana manayo. Sande. Yes. Don't get convinced that you are keeping fit. No. Ne hinyore ko we na guo cioro ya mahiga guku. Wa gwika atia na tokwirore manduri maga. Hinyo ko ni guthagira kuri maguku mundu ndungi ya goru thiru. Na ndungi sonoka. Thiero we.
Thiero yoka na mai. Tete kena hinya. Ai au ta munyete hi. Orage inyoto urenda ko uranyukua. Aya. Na would feel that kale bagi uranyua mwana oyo. Some people would luckily get muscle. You know, muscles is a genetic thing. Yes. Yes. Some would luckily akagia muscles issue nagathia fugurete certificate okay. And he would inspire some very bony people. Ado amahede matheri. Nice. You see, comparing then and now, things have changed. Of course. Because it's old school Thursday. Oh, yes. Okay. Yes. You see, we belong to an age where if you were not anything above like a age ya otumone anybody yaruga magira kindu 15. Yes. 15 16 kuma kwemenya yes kubataginya teen mid teen yes we haure society ogiatumirwo ni anybody gutaramata kana mamwanyu kana wagwanyu kana tata gukana no yes no ngani mukorogo kera na ni mundu mugima ona ni ogia iria nyoku atiriri wetito bahia nyo bathie ku na tumona nyina wake mani tengera uke. See, they would even allow you. I know authority. Ni atumone mundu mukuru. Niko ureke athie kiatia. Athie okay. Yes. Yes. Today ugiwa mundu ni atuma muro guo thigara. Amo tumetau. Yes. You would throw tantrums. Yes. Tena ni wakora guo we muvira ine. Okay, go mothu ona ti wanyu. Ona ndomoe. Ona motie tainuo. Probably ni uigua bari ciao. Kaiwa oka. Muthoni nduke. Katangite. Yothe ithie bebe icio. What kind of abuse is this? Ende waruto gatagate ga muthaka wa banya. Yes. Na ni uguthie tondu kungituika ati wathi gucukwa ati utumirwo ni mundu mukuru. Warega. Yes. Witau. That is war. Yes. Anyone would send you. Yes. Ona wae koranga mundu na mitungi ya mai akora mwithe akakamwira kiria kina hinya uka. Dio nyabaterie mai. Abaida marata. No, those were the days of slavery. Yes. Yatiriri. You see on ithu as parents ri. He do taudo getuma mwana waku kodo ta juja. Umete kodo ta murera. Ya nini? Kone kuraihu. Tena ni watu maoginya kilomita 15. Ine itakere hakuhi. By strangers. Ine ino ginyokia ringe murimo. Yes. Yes. No, ndakwa no tumu okihomo kali uri ongi nake ni agwetereire. Kwanja mage igwira ati ni urahonokire crusade ini. Ndira mwana muono kudara. Na ndayaga. Yes. Ndako ya cheji. Ndayaga na tumu. Yes. You would be sent across town. Omenya watu magone thaguo na nyokwa. Ugatumwo ni muri wa nyokwa uria mukuru. Kana mwari wa nyokwa uria mukuru. Shoguo na gukagu. Me hau. And you know, Taneri, everyone in the family used to be there. Yes. Aduri ni magara? Mashomokaga. Yes. Yes. Mamiguo monini mukuru. Otigori blacklisted. I get your blacklist. There was always blacklisted of family. Of course. No, you want to go na gamu na kwe mamigu. Munje ke mwagira ko. Betua oria matogire okora material naki. Ne gutiri kindu mangihera ginya mundu. Amona ko. Ndigwa ya giothe. Ani waigua tatengera kwa Samwe mwire ndiramwita ogeto tondu we na tumiaka kidogo ri ni ukuhota gukinya karugia withambe tubebe twi haha ri ngeirwo werwo wioge you are doing a transport ndiratumwo kwa neighbor ni ogothianga na probably ni uri huthi aramina kuguru gutheri yes kore iyo no riu he gutumwo watumagwo ukamba guthi go consult there was some alarming gutumwo he andu watumwo wa wi mileage ri ukamba kwira nyukwa mami mami anikori okora o hare guo asifira ri oreko
Uria ko na materu ma white. Oh, ithe wake Mani. Aje ande mugire ACM kaage matigo ko itironekana. Nĩ thaa cigana rĩu? Kĩonda thaa 8. Nĩ ũgũteng'era? Aigua nyũkwa kwĩra atĩ mũcokerie mabeca mau. Karĩ mũrogi. Mũcokerie mabeca mau na ndangĩconoka. Nĩ thaa cigana ici? Mũcokeria mamu nĩ akũhũra rehe mbeca icio. Akĩhotora cuka. Kwanja ũngĩonia agatha cuka. Kakinyĩtia wega ũguo. Nĩ akiri ũtarĩ. Nĩ ciana ciaku gũciara. Gathia gaka. Andũ ũngĩconoka. Ngaigua rĩngĩ. Na ithe wa mwana ũyũ nĩngũmwĩra ũhoro ũcio oke andirũ nawe. Ndangĩconoka. Ũkaigua andũ moria. Wa mace nĩkĩ? Gatarĩ ndangari ya mũndũrũme yahera ndũmĩra mwana kangĩma. Thigara. Nĩwe wakuonirie thigara. Ndũtũme arĩa mwebundithirie nao. Conoka. No, he ũndũ ũngĩathire. Wĩrere problems you had to consult. Yes. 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 Nĩgu kacabu ro niĩ. Thiĩ ngamũthondekithĩrie mũithikiri gakĩra. Ũthiĩ ũkaiywo mũithikiri we nĩ tũtũre tũrĩ haha gũkũ. Tacokia takataka ĩyo. Na nĩ ũkuona nginya mabanga maitũ matirĩ macokio nao. Tacokia takataka ĩyo. Ndũngĩconoka. Nĩ mwega wa mũithikiri wendire. Ũtindĩke mũithikiri na magũrũ nginya gakĩra. Ũcoke nĩguo ũke ũgĩtwaraga. Hau nĩ waigua wa gũithio. Waigua ũru. Hau mana kĩndũ ngĩa enjoy nĩ kĩarengwo. Yes. No we kũndũ wanja ũngĩatũmirwo kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ. You felt nice because you would imagine tipping is customary. Of course. Yes. Warehe kĩndũ kĩu gĩa kũrĩa rĩ. Nĩ wa imagine mũndũ ũcio no arĩkwenyũre. No egũtinĩria kidogo. But some people were mean. Muone gũtũmire mandathi merĩ na thamu thaici. Na magaya kwĩra thengio nĩ ũkũrathimwo. Na agaikara thĩ kũrĩa. Rĩu ũngĩekire ũguo maita mana rĩ. Nĩguo caitani akwĩra atĩrĩ. Watũmwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩa mbia uga nĩ ciaiywo. Cirie. Akĩrĩa kuga nĩ watugutanio nĩ ciora. Somehow, somewhere, yes, there would always be bloggers, village bloggers. Makuonie kwa Waituĩka. Ũtheceirwo cabaci na ndengu. Na gĩkombe kĩa nduvia. Yes. No kĩinũka waikũrũkia na thubu. Yes. No tene watũmagwo anyhow. Ũmũthĩ ũthiĩ ũtũme mwana wa mũndũ. Ona nduka ĩyo ĩ hau. No, they will not take that lightly. Tikwerana wega. Hapana. Yes. Yeah, no. Things have changed. They have. Yes. Tene watũmagwo anywhere. Ginya baki kwanja atumia akũrũ na athuri akũrũ. The entitlement. Nacio ndũngĩagire gũthiĩ. Kamũgiũ. Nĩũĩ kwa wa magoto. Yemwe watumwo nĩ chuchu ndania. Akwĩrĩrĩ. Inya. Kana inya ithano cia mbaki. Na irengeri. Ndehera. Ndauga kĩu. Inya. Cia ndũndũ igĩrĩ one. No teng'ere inyuĩ nĩretia. Ena mũng'aro wayo. Nĩ he ũndũ mbaki yanungaga we. Onya ĩ mũgoto-inĩ. Hey, man, you smell nice. Yes. Kamũrehera. Akamĩonoria kanyamũ-inĩ karĩa ka Fujifilm. Karĩa ka mũkwa wa kĩrĩa wa kamera. Yes. Akwa tonya hau oe tũrigũ twĩ hau ũrume. Ambia. Ta cũcũ wa Ndirango. Gathimũra hatio. Nĩ njega. Ĩyo nĩ wega. Nĩ njega. Not these days. It's a good old days when the world could be trusted. Oh yes. That doesn't happen anymore. Ikũmi